gukinya tutikoigwa mitino tutikoigwa ndwari mwathani ona Devi ari thibitari ni twamuhoera mwathani ati ni akuona wega na ni ukumuhonia Ngai ni egucokerera family yake ena ugima mwega wa mwiri thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na riu mwathani itikira kwigocithia na thabari cia andu aya hei hoya gukuhoya mwathani ati umamenyerere thakame yao ndugetikire yunganio ramiguru ciĩga ciao cia mwĩrĩ ndugetikire ciunganio maĩ-inĩ na mĩtitũ-inĩ andu aya reke mathie magetũrĩre na thayũ tondũ nĩ ũmendete andu aya marĩ moko-inĩ maku kũmaumagaria Ngai ona gũkanjokeria gũkũ me moko-inĩ maku mwathani na rĩu kĩrĩa marĩrĩaga kiumia kĩgima gĩkũheanwo nĩwe kĩrĩa marĩnyuaga kiumia kĩgima gĩkũheanwo nĩwe kĩrĩa marĩhumbaga kiumia kĩgima kĩrĩheanagwo nĩwe Jehova nĩ ndamarathima otoria Haruni oigire ati ciana cia Isiraeli cemania na ũtugi waku marocemania na ũtugi waku ati gĩthithi gĩaku kĩromarĩra Ngai witũ gĩthithi gĩaku kĩromarĩra ũrotira ũthiũ waku mwathani ũmarore wĩiyũirwo nĩ tha in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Nyita guoko kwa mũndũ mwĩre and now may the grace of our Lord Jesus Christ and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Rĩu mũrore mwĩre niĩ nĩ njũĩ nĩ gũkũmiss na kiumia kĩgima nĩ gũkwaga mwĩre handũ ha ngwage ihinda inene rĩ ũtangĩndwara handũ tũikaranie mathaa maigana ona ũnyihie ũhoro ũcio. Praise the name of the Lord. Mwĩre ũrona atĩa mũrie ndĩna bata maitho-inĩ maku mwĩre ũngĩona arĩ wega ndehera kĩmera kĩna igweta mwĩre kagũkũ na gathota mũkawa-inĩ ũrĩa niĩ nĩ ngũiganĩra nĩ igana marona ta mekuona mwago aya ziko we ndũkuona mwago ũragũrĩrwo nũ nĩ bitĩ wagatiba mũthuri waku arĩ o kũu ũkamboni jirete hebu jitokeze ukaitha wagatiba mũthuri ũgithe mũtimũĩ etagwo Boniface Mũrĩithi member number 001 Ngai na mũthuri are you supporting Boni mnamsupport pale kwa duka yake mnamsupport kabisa huyu mzee amebarikiwa and very soon nitawaambia ni nini anatuletea oka nyina wadu gera haha nawe uke mucemanie gatagati pa and ana Boni na misa wagatiba eni Boni gwiraga Ngai ahuthagira mutumio ati wirutire aya rugamai haria muri nyweri rugamai haria eko mundu wa bisa bas rugamai hau ne hau rugamai ura turugamaga na Joy office aya uroi bisa agatiba ukamekera si kuria onagia ciana kuria uteithio wao umaga amahura njega eni rio mesuria haria irocio mwana kĩocia kũnengere mbica ĩyo mesuria haria eni no rio thakarĩte kinya ũkaumia ikai rĩu ko nduokire gũkũ Ngai rĩ atiwa gatiba rĩu ingĩrĩkũ nĩ njigua ta ingĩmũraria kanitha ũyũ nĩ kũmwenda amen mũndũ ũcio mũrigainie nĩ wona ta ũkũrutĩra fomu ni umuthi ndarutira Elias na mutumia Frank inyo mufuate we Frank ufuate Mr. Charles othi haria matu we ndirenda ũhoro waku mwena gatuthu mutigafuate umuthi ndirenda ũhoro wa mofa mũmuthi nĩgũkũrutĩra fomu ufuate nau Georgisha
Jojiwe abata ukarore mahiu maku meme atuine. Amen. Are you blessed? Nyita guko kwa mundu mwire naguo wega. Awendani wa Ngai tene na tene Jehova aromumenyerera. Ngai mwene hinya wothe kihingo kirumu aromuikaria. Ngai uria utumaga andu aria mari bururi wa wagi makauma na makehera giconoko aromweheria giconoko-ini. Ngai mwene hinya wothe uria woiga ni akamurehera kimera kina igweta. Kiumia tuthiete aromurehera kimera kina igweta. Mutigacoka kunyururio ringi na mutigacoka giconoko-ini ringi. Ngai mwene hinya wothe aromugitagira riria mukumagara kiroko ona riria mugucoka hwaini. Riria mugutigana na ciana cianyu thiagai na thayo, na riria mwacoka mugacikora irio na thayo. Kihingo kirumu murori wa Israeli aromuroraga. Ngai mwene hinya wothe uria woigire ndarongoragio tuhu aromuonia tha ciake ni tondu mutina murongoria tuhu. Ngai ucio aromuhonagia ndwari cianyu. Ngai ucio aromurikagira makinya manyu. Ngai ucio aromunengereria tawa na amunengererie o mundu na kimuri kiaguo. Mukiinuka muinuke na thayo mukimenyaga ni muri na mumumenyereri. Mukiinuka muinuke na thayo mukimenyaga urio mukuraga mathina-ini ari muoyo. Gukua na kuriuka gwake ni kionereria giate mwihoko wanyu ni uriukitio ringi riu mwiturirei muri na thayo. Ngai aromuonia wega muri thino yaraga riua. Ngai aromuonia utugi wake muri guku kuri andu aria mari muoyo. Jehova aromugitira, aromuiga kuraihu na gikuo ona ndwari, aromuiga kuraya na ndawa ona maundu maria matonyaga mwiri wa mundu ririo hinyiririkite. Ngai aromuhe thayo, Ngai aromuhe gikeno kiria gitangimenyeka uria gitarie. Aria muthiaga thuguri cia kuraihu Ngai aromukinyia na akamucokia. Aria mutwarithagia ngari ngendo cia kuraya thiagai na thayo na mugecokera na thayo. Ngai witu aromucothereria ayuirwo ni tha, arotira githithi giake na murorage ayuirwo ni wendo. Jehova arotuika igai rianyu. Muroinuka na thayo muri amenyerere, nake Ngai ucio utuganaga aromurehera kimera kina mwago na kimera kina igweta. Jehova ari hamwe na inyui nigetha kirathimo giake, kirathimo kia Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru githie na gikare hamwe na inyui riu na hingo ciothe tene ona tene. Twaranananie, twaranananie, twaranananie Ngai wakwa unginyie mucii. Twaranananie, twaranananie, twaranananie Ngai wakwa unginyie mucii. Wanjĩtire no kĩnjĩra ngũrũmĩrĩre, ndona thĩna rũgendo-inĩ ndinyithagie. Mbara ciakwa ciothe nowe mũnduĩrĩri, ndakũhoya Ngai wakwa ndũkananige. Twaranananie, twaranananie, twaranananie Ngai wakwa ũnginyie mucii. Twaranananie, twaranananie Ngai wakwa. Milioni ĩmwe mwire urona atia? Andu megukite kanitha uyu matari mbia cia ndawa, matari ki ona ngatho matiuma, megukite gucokia cia kanua. Ngai ni amateithia. 1,133,860,000 milioni ĩmwe ngiri igana rĩmwe rĩa mĩrongo ĩtatũ na ithatũ na ciringi 860. Ona ciete 1.33 macio manana ma 60 akine.
Esiringi magana manana ma 60 thau na soda kireti igiri. Amen. Are you happy? Ni mukenagio ni kanitha uyu wanyu. Thina ucio ni weka atia? Na twauga thiini wa ritwa ria Jesu. Mbeca ici itiguthirira ndawa-ini, mwana uyu no ekuhona thiini wa ritwa ria Jesu. Enda upone katika jina la Yesu. Thiei mukahone. Tamara, may God heal you. Amen. Kaka kana ndegeciragia ngethithi muku. Amen. Nginya gatiathiaga ruine. God is an awesome God. God is an awesome God. Na hiyo pesa msifikirie ati ameenda nayo, ziko na Elias. Msimkute kwake ndali kindu. Amen. Sizo zimetosha dawa mwaka mzima. Si sasa mwaka mzima si atapasua pole pole. Sema onanie Ngai. Ihinda rĩakwa rĩakinya ndũkanahĩtũke ũkandeithia. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mahinda maitũ gũkorwo twĩ nyũmba-inĩ yaku Mwathani nĩ matũkenia na nĩ twaigua twacanjamũka twĩ in your presence. Ngai witũ tũtithethũkaga ithuĩ na tũtitaraga mathaa rĩrĩa tũgũka mbere-inĩ ciaku tondũ nĩ tũĩ we ũrĩa ũtariĩ. Ndagũthaitha Mwathani ota ciugo icio ciario nĩ andũ aya atĩ ihinda rĩao rĩa gũteithio nĩwe rĩngĩgakinya ndũkanamahĩtũke. Ngai mateithie rita rĩrĩ. Ngai ririkana mĩciĩ ĩrĩa yothe ĩkũrepresentĩtwo kanitha-inĩ ũyũ. Jehova ũromarathima, Jehova ũromeka wega. Na rĩu ihinda ritũ rĩa kũinũka tondũ nĩ rĩakinya Mwathani, twĩna wĩira mũiganu atĩ nĩ ũgũtũtwara na nĩ tũgũkinya. We wauga nĩ ũgũtũhera kĩmera kĩna mwago, kĩmera kĩna igweta, we nĩwe twerekia moko-inĩ maku. Jehova tũtongorie. Andũ aya Mwathani nĩ megũkinya. Tũtikũigua mĩtino, tũtikũigua ndwari Mwathani. Ona Devi arĩ thibitarĩ nĩ twamũhoera Mwathani atĩ nĩ ekuona wega na nĩ ũkũmũhonia Ngai. Nĩ egũcokerera bamĩrĩ yake ena ũgima mwega wa mwĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na rĩu Mwathani ĩtĩkĩra kwĩgocithia na thabarĩ cia andũ aya. He ihoya ngũkũhoya Mwathani atĩ ũmamenyerere. Thakame yao ndũgetĩkĩre yũnganio rami igũrũ. Ciĩga ciao cia mwĩrĩ ndũgetĩkĩre ciũnganio maĩ-inĩ na mĩtitũ-inĩ. Andũ aya reke mathiĩ magetũrĩre na thayũ tondũ nĩ ũmendete. Andũ aya marĩ moko-inĩ maku. Kũmaumagaria Ngai ona gũkanjokeria gũkũ me moko-inĩ maku Mwathani. Na rĩu kĩrĩa marĩrĩaga kiumia kĩgima gĩkũheanwo nĩwe. Kĩrĩa marĩnyuaga kiumia kĩgima gĩkũheanwo nĩwe.